urumwe witu niguo ngoitu na tutigwitikiria mundu o wothe ari wa gikiro kiriku gutunyararithia. Ino ni miario ya munini wa gavana wa kaunti ya Nyeri Caroline Karugu agikumithia miario ya irumi iria irerikana kuma kuri abunge Sudi na Nge'no mamierekeirie kuri family ya mutongoria wa bururi. Mundu arakario ni Uhuru warikia kuruma Uhuru murambiria kuruma nyina Uhuru. Nyina Uhuru arokira ndi turenda kuregana na ndeto icio tukauga nyina wa muthamaki ni heo gitio. Marauga ruo ruru rwakiriirio ona makiria ni mubunge Sudi kuga ati ndari undu wa kuhoya urekeri ekite. Ati mutongoria Sudi auga ndari apology angiheana na ni undu oguo nikio twarurungana haha tugita atumia aria angi okuria mari twikirane hinya turuirire kihoto gia atumia gia gukorwo makinyururio na ya gukorwo magitwo maritwa moru na turuirire mami witu mama Ngina ida riria rumitwo na mutumia ungi wothe. Atumia aya maugite miario ya njagiriria o uguo na itheru bururi ugikuhiriria githurano na ingiaga kuguthwo ikiuma irima itwikaga hiti iri gicinga na atumia na ciana nio monaga uru. Miario teno mumenye bururi uyu anario na igacugira ngui ukona andu magiukanirira ukona andu magite mioyo yao nona andu magate indo ciao. Koguo niko turaiga atiri watho ni uhuthike nigetha ona mundu ureciria kana urathugunda gwika uguo rucio ri arugame na amenye ati ni kuri watho. Riria kuigwa Rift Valley ni kwagia post election violence andu aria makoragwo mahinyirikite muno maikuwa ciana na mugongo na ngona na kiande ni mutumia. Riu atongoria maugite mekunyitithania atumia othe kuma ituri ciothe ciumaga huho gutigirira mutumia ni atika. Atumia mawokiri atumia haria mundu ari uria wothe ungirugama na kihoto na ni ahatu gutuciririra makorwo makiyumiria tunyitanire ithuothe kinya turuirire kihoto gitu. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina.